Nĩ barabara-inĩ ya Rang'ata. Birigiceni-inĩ ya kũhũrana na ũtwarithia mũũru wa ngari matereba marĩa rĩu. Birigiceni ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie abitha ũmwe wa mbirarũ kũgũthwo nĩ ngari na gũkua hau. Ona thengia wa abitha ũcio kũgeria kũrũgamia ndereba wa ngari ĩno, ndaigana kũrũgama na mĩhang'o-inĩ yake ya kũgeria kũũra araringa abitha ũcio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkui Francis Meja nĩaugĩte ũũ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩeha, kuona atĩ ona thengia ya andũ aingĩ gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi, andũ matirĩ na mbuguĩro. Our spirit is actually dampened even as we do this operation. When you see this thing live, and when we tell Kenyans about things, they just take it like a joke. They take it as if there is nothing. And unfortunately for our society, very selfish. You think it can never happen to yourself. Oho Meja nĩaugĩte birigiceni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kahinda gaka twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ rĩrĩa mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia mũũru wa ngari rĩrĩa matereba manyua njohi. We will intensify this operation as we go even to the festive period. But it is not the operation that is important. It's the people themselves to know the danger and to appreciate the risk they are putting themselves into. Sometimes you regret when it is already too late. So, and with what is happening now in this country, we have so many other means if you want to drink and drive. If you want to drink, there are taxis that are available everywhere and very cheap for that matter. So there is absolutely no reason. And I think that is what we are emphasizing. No na kũrĩ ũguo, Meja nĩorĩtie Kenya manyitanĩre harĩ kũhũrana na ũtwarithia wa ngari mũndũ arĩ mũrĩu. Na kuo mwena wa Kiambu, andũ atatũ nĩ marakuire hwaĩ wa ira kũrũmĩrĩra mũtino mũũru wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Kiambu gũthiĩ Gĩthũngũri ĩgĩkuruhania turera na matatũ. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, turera ĩraumaga mwena wa Gĩthũngũri na matatũ mwena wa Kiambu, kũrĩa ciragũthanire kĩongo gwa kĩongo mwena wa Gathanjĩ. Vile nilipata habari ni kuwa hii lori ilikuwa imebirika pande ile. Halafu ikatoka kwa barabara ikakuta hii Nissan. Sasa hiyo Nissan ikapigwa pande ya dereva. Sasa wakati tu ajali ilipofanyika, hii lori ikatoa nyuki zilikuwa kwa mti. Zikaanza kuduga watu. Hata wale walikuwa kwa matatu waliduga walikuwa na nyuki. Kuna wengine hata walikupelekwa hospitali juu ya nyuki tu na hakuwa kwa gari. Mũtino ũyũ nĩ ũratigirie andũ atandatũ na nguraro njũru na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ya Gĩthũngũri kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Nĩma gũthaitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, na nĩkĩo we na niĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa kũhũrana na ikuũ iria icũngagĩrĩrio nĩ mĩtino ya barabara, mũno gwa kahinda gaka twerekeire mambura ma thigũkũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.